Ũndũ ingĩra Blessed Cecil nĩ atĩ o toguo arauga nĩ kũrĩ Ngai woyanaga, Ngai ũyũ nĩ arĩ hinya wa kũ maintain aikara o harĩ we, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũgoka ũmwenyenyie kana wenyenyie ministry yake. Thank you muno mwiroreri wa Jahu TV. Tuthiĩte na mbere tũgĩkũmenyithagia ũyũ ũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ gũikarĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ twambĩirwo nĩ Blessed Cecil. Rĩu ngwendaga gũkũmenyithania na the man behind this great song, the director of this song. Atũgeithie, atwĩre ũrĩa etagwo, agĩtwĩre arutaga wĩra ũrĩkũ na akoragwo ha na egũkũ mũthenya wa ũmũthĩ na njĩra ĩrĩkũ. Yes. Wa mbere nĩ ngwĩmenyithia kwĩ mwĩroreri, njĩtagwo Josephat Macharia, ndĩ mũini na music producer, na mũthenya wa ũmũthĩ ndingĩagire gũka nĩ tondũ nĩ ngũigua ngĩtĩĩka mũno gũkorwo Ngai ahete mweke wa gũ produce rwĩmbo rũu rwa Blessed Cecil, rũu rwa Kamũrangi, na tũkire nĩgetha tũrũ launch officially na twarĩrie Ngai, twarie kĩrathimo igũrũ rĩa rwĩmbo rũu na makĩria tũ support mũini ũcio tondũ ithuĩ ta aini nĩ twendete mũno gũ supportana. Yes. Haya. Yes. Ngwenda wĩ mũini mũkũrũ kiasi kwĩ Blessed Cecil. Yes. Ta mwĩre kiugo kĩmwe. Ũndũ ingĩra Blessed Cecil nĩ atĩ o toguo arauga nĩ kũrĩ Ngai woyanaga, Ngai ũyũ nĩ arĩ hinya wa kũ maintain na Ngai ũyũ aikara harĩa aikara o harĩ we, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũgoka ũmwenyenyie kana wenyenyie ministry yake. Na ndĩmwĩre eta mũini amenye nĩ kũrĩ challenges nyingĩ thĩinĩ wa ũini, no nĩ atĩ Ngai nĩ atũheaga hinya na nĩ ekũmũtwara hanene ona gũkĩra ũrĩa angĩciria. Yes. Hena mũini ũrakwĩrorera nĩ arenda gũka kũrekondera gwaku tondũ nĩ aiguĩte we product yaku ũrĩa ĩhana, egũkuona kũ? Hena mũini ũngĩ ũyũ ndarĩ aina tondũ na ndoĩ studio ĩkoragwo ha, ndũkĩmwĩrĩre studio yaku harĩa ĩkoragwo na ũkĩmwĩre angĩkũnyita atĩa. Ingĩenda kwĩra mũini wa mbere, mũini uprising amenye nĩ kũrĩ Ngai na Ngai nĩwe atũtwaraga level ĩmwe nginya level ĩrĩa ĩngĩ. Niĩ mũndũ angĩenda namba yakwa harĩa ha Josephat Macharia kwa Ibrahimu Facebook nĩ harĩ namba yakwa hau. Niĩ ngoragwo Ruiru Kimbo na nĩ ndĩraigua ta njĩtĩirwo ministry ĩno ya uprising ministers mũno mũno, onakorwo ndirakĩmaindi aini arĩa moĩkaine, ndingĩmaindi mangĩũka gwakwa, no mũini ũrĩa ũrambĩrĩria ũcio nake Josmark Records nĩ mũciĩ, nĩ mũciĩ wake tondũ Ngai nĩwe ũtũhotithagia. Yes. Nĩ kũrĩ andũ very slow gũthiĩ harĩa Facebook angĩkona namba yaku mĩgwete. Yes. O reke ndĩmĩgwete, nĩ ahũre thimũ ĩno nĩ 0711 837 462, 0711 837 462, twaranĩrie na no andigĩre nginya ka message either WhatsApp kana ahũre thimũ, maũndũ matuĩke ma kwagĩra. Yes. Asante sana mũndũ ũgwĩtwo director wa Josmark Records na thank you nĩ gwĩkinyia igongona-inĩ rĩa Blessed Cecil. Karibu sana, tũnyitĩrĩre kairĩtu gaka nginya kerũgamie. Nĩguo nĩguo. Asante, twakena mũno. Nĩ tũgũgwĩta twaranĩrie makĩria. Nĩngũka mũciĩ, nĩ ndona nĩ mũciĩ mũthaka. Nĩ mũciĩ mũthaka. Asante.